Hĩndĩ ĩmwe tene kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ kwarĩ na mũthuri wetagwo Jakubu, na nowe wacokire gwĩtwo Isiraeli. Jakubu kũringana na kĩrĩkanĩro arĩ mũndũ ũmwe warĩ mũrathime mũno, nĩ tondũ nĩ arathimĩtwo nĩ ithe, na nĩ orire kwao mũciĩ agĩthiĩ kwĩ mama wao ũgĩtwo Laban. Na erũgendo-inĩ nĩ onaga kana nĩ onire kĩoneki, akĩona igũrũ rĩhingũkĩte na akĩgĩa ngathĩ areka mambataga magĩikũrũkaga. Oroho nĩ tũĩ atĩ Jakubu nĩ ũmwe wa arĩa macemanirie na mũraika ũgĩthiĩ gũthererũka, akĩrũa nake na agĩtigĩrĩra nĩ amũrathima, na nĩho acenjirio rĩtwa agĩtwo Isiraeli. Ũhoro wakwa wĩ ha, hĩndĩ ĩmwe bũrũri wa Misiri nĩ kwagĩire na ng'aragu, na Jakubu na ariũ ake magĩthamĩra bũrũri wa Misiri kũrĩa mendetie, kũrĩa ariũ a nyina na Juthufu mamwendetie. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire kũrĩa bũrũri wa Misiri, Firaũni nĩ akorire mũthuri ũyũ warĩ mũkũrũ, akĩmũria mũthuri ũyũ wĩtagwo atĩa. Mũthuri ũyũ nĩ amũcokirie rĩgĩtwa rĩkĩũria na akĩmwĩra, njĩtagwo Jakubu, na wĩna mĩaka igana mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Jakubu? Ndĩna mĩaka 120, mĩaka ya mĩtangĩko na mathĩna maingĩ. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, Jakubu arĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ arathime na ciana cia kĩĩranĩro, tondũ nĩ gacũkũrũ ka Iburahĩmu. No nĩ orio kĩũria, auga we ena mĩaka 120 ya mĩtangĩko. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, werĩ na niĩ-rĩ, tũtirĩ tuona igũrũ rĩhingũkĩte tũkona araika magĩikũrũka na makĩambatagĩrĩra? Tũtirĩ twagĩa na encounter with an angel, tũkangĩhihinyana tũkarũa nake nginya agatũrathima? Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mĩtangĩko no ĩgathira? Kana that's how life is. Thank you very much.